Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, cukuru-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Valley Road, tũracemania na Jude Wanjirũ, nyina wa ciana igĩrĩ iria ithomagĩra cukuru-inĩ ũyũ, arĩ mĩbango-inĩ ya kũtheria kĩbarũa kĩrĩa abetwo nĩ cukuru nĩguo kũnyibia marĩbi ma bithi thukuru ĩgĩtanywo kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ ngoretwo ndĩna thĩna wa kwaga mbeca cia gũcokia mwana thukuru ũrĩa ũrabatarania school fees, na nĩ tondũ nĩ ũndũ ũrokire na hi na hi, twehoya kũheo kĩbarũa gũkũ thukuru ĩno ya Valley Road tũrĩ ta aciari, nĩgetha tuone school fees ya kuongerera gũthomithia ciana citũ. Wanjirũ augĩte thutha wa kũrwo nĩ wĩra ũrĩa arutaga rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, rĩtĩkoretwo ibinda rĩbũthũ kwethera ciana gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na bithi, akiuga kĩbarũa gĩkĩ nĩ gĩkũmũteithia na njĩra nene kũbũthia mũrigo ũyũ. Niĩ ndĩrahoire wĩra wa kũrĩma gũkũ, gũtheria thukuru, nĩgetha mbeca icio ona ciatarwo ciandĩkwo school fees-inĩ ya mwana wakwa ũrĩa wĩ gũkũ thukuru ĩno, ngorwo no ndanyihanyihia mũrigo. Kevin Wasira, mũciari na bundi wa mbaũ, onake nĩ gatagatĩ-inĩ ga aciari arĩa mokĩte kwetha kĩbarũa nĩguo abote kwĩmbaimbia kĩondo kĩa mũbuko wake, agĩtwĩra kũhingũrwo gwa cukuru nĩ ũndũ aciari aingĩ matarerĩgĩrĩire, na kwa ũguo nĩ ũndũ ũkũmũteithia o bandũ. Thĩinĩ wa desk icio ũrakora hena cio imwe ingĩ ciaunĩkangĩte, tũgakorwo nĩka tũracenjia mbaũ na ikorwo inyitu biũ, ũndũ desk ĩyo ĩgũkorwo atĩ mwana anaikarĩra desk ĩyo nĩ ĩgũkorwo nĩ ĩgũthiĩ kahinda karaihu mwana akorwo nĩ aramĩhũthĩra wega. Mawĩra ma kũtheria irathi, gũceba rũgiri na gwĩkĩra matangi maĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciĩbarũa iria irarutwo nĩ aciari aya, makiuga kuona wĩra ti mwoneki, mbeca ici ikũnyita itemi rĩnene nĩ amu thengia na gũkorwo nĩ kĩbarũa nĩ marathondekera ciana ciao kũndũ kwega gwa gũikara wona ciacoka thukuru. Mbeca iria ngũrĩbwa nĩcio nĩcio nĩambangire igũtũmĩka kũrĩba school fees, nĩgetha tondũ niĩ ndirebangĩte ka cukuru nĩ ĩkũrugũrwa narua na ndirebangĩte na school fees, koguo nĩkĩo ndamũkire kĩroko mbũke mboe wĩra. Mbia nini nguona ngũtwara mwena wa uniform, tondũ ciana ikarĩte mwaka mũgima mũciĩ, nguo nĩ nyibu, at least mune cia gũgacoka cukuru. Mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ augĩte rĩciria rĩa kwandĩka aciari kĩbarũa cukuru-inĩ ũyũ rĩokire thutha wa kwamũkĩra mateta kũrĩ gĩkundi kĩa aciari makiuga matirĩ na marĩbi ma cukuru, na kumana na bau akĩenjia kũmabe ciĩbarũa rithiti iria iriandĩkagwo bithi-inĩ cia ciana ciao. Rita rĩrĩ twĩkĩte kaũndũ gaka ngũrani mũno, tondũ nĩ ũndũ wa moritũ arĩa mararĩ hĩndĩ ya COVID, nĩ involvĩte aciari magoka kĩbarũa nĩgetha mone mbeca cia gũkahota gũcokia cukuru. Monday twacoka thukuru, mbeca icio maruta wĩra nacio nocio igacokia, nocio ngamahe receipt ya mbeca icio. Maya no mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio nĩ aciari aya gũtigĩrĩra rĩrĩ cukuru irabingũrwo ciana ciao igakorwo itari-inĩ rĩa arĩa maracoka, ona thengia wa mabinda maritũ marĩa maragererwo nĩ aingĩ ao ma kwetha bithi, uniformu na maũndũ marĩa mangĩbatarania nĩguo mũrutwo acoke cukuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.